Muthia Kambuni ya uthondeki na wendia wa njohi ya Keroche ni hingũrĩirwo mirango yayo thutha wa kambuni ino na ruhonge rwa ungania wa igoti KRA kuiguithaniria uria Keroche kuriha thirĩ wa igoti wa ciringi mirioni 957 uria uracũngĩrĩirie kiganda gĩkĩ kũhingwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe. Ni ndugamano iraigite mawira ma makiria maruti wira 250 hatikaini na kambuni ino igitanya guthie hathara ya ciringi mirioni 500 hari njohi rita mirioni 2 iria ingirathukire thutha wa kambuni ya Kenya Power kuheana mukana wa kumarengera thitima. Mawira maria ma 250 riu there ni assured ati tuwira na njugi atiriri ati KRA yona nitwamicokeria ngatho nĩũndũ wa ũguo retikirire turaikara thĩ turaria na turaiguithania na maratuhe tuhote kuriha payment plan ya mieri 24 then nituthiite hathara tondu ngitarĩria curfew ya liftirwo ni October 20th last year noguo nginya basha kingo gutwiraga ati tugucoka back to normal. Utheri uyu wonekete thutha wa kambuni ino gwikiranira ngirimiti na ruhonge rwa KRA uria mekuriha thiri uyu. Kambuni ino iretio uria ikuriha ihinda-ini ria miaka 2 mbeca iria ifatie kwambiriria kurihwo kuma mweri-ini wa Januari mwaka uyu. No going forward no twende parliament itu irore mawatho niguo ihe treasury more power, minister was treasury power nene kukireria nayo ati no hote ku waive taxes kana ahe andu nginya ihinda set aside nginya kambuni ricoka back to normal niguo mahote kuriha the arrears mainka especially during hard times that you need a pandemic turagithire through. Ngirimiti ino ikinyanĩire thutha wa ciumia 2 cia mĩario gatagati ga kambuni ino na KRA kuria ruhonge ruru rugukorwo rukieheria mukana uria yagathĩkĩire kambuni ino wa kwaga gukombithio mbeca ni bengi 36 guku bũrũri-inĩ. Na nginya what even humbled me most ni ati twi in the middle of politics and maraigire politics aside even with the different toro mundu wothe ringi mena kiama kiao na gitwashiga side turakorwo twi kindu kimwe tukifight for our own. Kambuni ya Keroche yahingirwo kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka uyu KRA kiuga matiarĩhĩte igoti ria ciringi birioni 22 ũndũ ũria Keroche marareganaga naguo na magaitanĩrĩra igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.